karathi na mbere haha uguo ungikamenya kangiguthekia muno reke twambe nigukuhega story kau tukirikia haria mwisho speaker gukuragia kiuria kia riri kuri na watho wa uria MCAs makahuthira direct ino yoka thiini wa bunge ndoria kiuria kiu tondu wa riri kuri na ciro twaritwo kure Supreme Court ni speaker mwenzako wa kuria Bomet na wa kuria Nandi County makiuga gutire watho koguo bill yare hore mukahuthira ki otoria twekire ide ya constitutional amendment bill ya 2019 twahuthirie standing orders na kuringana standing orders ni ati twanyita bill yo kuma kuri the IBC twamenegirire committee ire relevant gwakwa ni itago legal and intergovernmental ithi itwarira Wanjiku niguo MCA tondu magiaga na hinya wao kuma kuri Wanjiku riu koguo na magiuka gwikia kura bunge no mwaka makoro mathikiririe Wanjiku tondu gutire kindu Wanjiku rathi gucenjia na gutire kindu MCA magacenjia koguo no guthi Wanjiku amenye niki MCA wao agakorwa gikiria kura koguo mathiruruka kuria ri moka bunge tugathondeka motion wa either ku approve kana ku disapprove na tondu ndire na any threshold tuhetwo ito gutire na referendum ro ni ndi maramithondeka koguo yoka bunge nie na noguo ndeke hindi wenge ya futirwo at simple majority na nyandaro hindi tugiki reject constitutional amendment bill na 19 gutire kindu gitari president gutire kindu gitari mutaratara kure kana ko hau kafere koguo tucoka go mafuku-ini ma watho na maya mandikitwo ni andu aria makoretwo maundu-ini muno ma bunge askin me ene ka problem gothe kariho wathi askin me ni agukuona uria gacobago na koguo tucoka mafuku-ini mau na maundu maria mekitwo ni bunge cia tene na noguo tugahuthira gwikia kura tondu ni uroraga muno maundu megie mawatho ri ciro cio handitwo ni ma speakers yo eri thiini wa igoti riria rinene ria bururi Supreme Court ri warora ndukuona ta mena maundu ma hinya muno maroria hau ni kuri maundu moreti muno maundu ma hinya na tondu maundu mau mothe marehetwo tondu wa kwaga referendum ro na niguo ndirauga maundu ma maingi urona makirehwo around BBI ri maingi mamo ni confusion na no nyende kuga uguo tondu referendum ro ya hatukio na mheshimiwa Kang'ata ni maguthi kuhatukia ri ciuritio petition ine icio ya kirisho na Nandi ciothe ni cigukosha coki ni watho ucio koguo andu mamenye BBI tio constitutional amendment bill that is only a single component ni kuri legislative intervention na tuna bill 12 cibunge ni kuri policies cirarehwo na iguo ciroret maundu tungitura tukoretwo tugithinia bururi uyu na ni kuri kindu gitagwo administrative action koguo twina maundu mana no riu andu mararora gaka kamwe ati ta thina wothe wa Kenya ugucobonika constitutional amendment bill kwina bill ingi 12 cia maundu kurora maundu mau mangi mothe na riu ino ingi policy is limitless na riu administrative action kegoria kiuria giki mheshimiwa Irungu wa Kang'ata twanona ona kuria thiini wa bunge ya Senate riria kwina hihi undu thirikari irendo hituke nenyona mukihuthira hinya fulani uguo MC area senator nominated makero mwarega guthiga barabara gaka disciplinary committee kuri uguo imakia thia ciho uguo kuhaura andu hihi ni mukuhurira ma MCA akiama especially kia Jubilee thimu mumere mwarega kuhitukia nyamu ino ni mukuona ne Kenya be clarify how juge tinecessary uguo uguo twikaga fact is ni go wirore ndutaga niguo witago wa whipping na riu nyegwa nyona andu makijita na gikuya ate muhuri wa mushari ni tondu no ukona makira andu meira atari mushari wa kuhura andu kana ta kuthira githuria sha whipping uhuthagira several strategies na njira nemwe korwo ni guthaitha andu nona ngoka guthaitha kwa mheshimiwa ararega gu support nyamu ino atia tawe tutire na kura cia Sonko muthenya wa Wednesday kana na Thursday tikuga te kahuthira gicamio no kathithaitha mundu riu aragu kamweno wa thirikari ni kiuguo guthaitha in fact whipping 80% ni guthaitha andu tondu isi also gutuma mundu eke uri urenda gwikari hejira nyingi kuri kuhuthira kindu gitagwo hard power riu guragweta ati kumutisha na thimu wiki zitaga soft power
riu njira icio cia kwĩwithia mũndũ na kĩndũ tũtaga smart power with combine icio cierĩ. Yes, it is true. No agĩrĩirwo gĩbuate ũhoro wa watho na nĩ kũrĩ consequences ya kwaga kũhũthĩra kufuata watho na nĩma hii magakĩrwo, but na ngwĩre 80% ya strategy iria cikahũthĩka nĩ gũthaitha andũ. Okay, rũgamĩra oro hau ha gũthaitha andũ tondũ rĩrĩ Mheshimiwa Kang'ata tonona maũndũ maigana ona magĩtwarwo thĩinĩ wa bunge cia county. Tarĩu nĩ ũkũririkana rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na impeachment ya governor wa Kirinyaga, nĩ ũkũririkana rĩrĩa twona kona maũndũ ma Nairobi, tonona MCAs magĩtwo kũrĩa Jubilee headquarters makerwo mwarega ũũ nĩguo mũrũgamo wa kĩama na warega gũbuata mũrũgamo ũyũ we wĩ haceke. Koguo na tondu direct ya BBI ina support nene muno ya thirikari ndĩgũkorwo MCAs matigathi merwo ũũ nĩguo mũrũgamo wa thirikari, koguo no mũhaka mũthi na mbere naguo. Ndakwĩra nĩ makerwo definitely most likely no nĩ kũmenyagwo atĩ twaneka ũguo no ũndũ ũcio ũkakuoneka tondũ mũndũ nĩ mũndũ kwĩ mũndũ ngiuga ndorete gũikia kura ndikũmaithia ũrĩa mũkũnjĩka ici. Koguo 80% ya strategy iria whips mahũthagĩra nĩ gũthaitha andũ, ngagwĩta ngakũgĩra cai tũkanyua, ngakwĩra rĩu we thĩna waku nĩ kĩici ngagũthaitha bas ũguo ũgetĩkĩra wahota kũhe condition kanjĩa we Kang'ata hega committee karoka tondũ we nĩwe wandĩka mũndũ ũgũkorwo committee ũkanjĩkĩra hau in exchange na wĩra tarĩ ihaki no ti haki. See, as a whip nĩ niĩ nyandĩkaga mũndũ ngauga we ehera committee ĩno ĩkĩra ũyũ, koguo ingiuga nĩ ngwĩkĩra ũyũ tondũ ndĩramenya nĩ arĩndeithia kura-inĩ rĩ. It's also a strategy. Yeah, so in short ndenda kwĩra Kenya atĩ wĩra wa whip kana mũcarica matikawone na njĩra atĩ ya gũtwara mũndũ disciplinary kũingata mũndũ kĩama kana mbunge. Nĩma twĩ power icio nginya cia gũkĩingata mũndũ nginya mbunge kana kĩama no tũticihũthagĩra. Icio cikorwo the last resort kaingĩ na kaingĩ nĩ gũikara na mũndũ kũmũthaitha na hihi kũmwetha tũ privileges ta tũ ndakwĩra kũmwĩkĩraga committee ĩno kũmũcenjia committee ĩno tondũ nĩ power iria ũkohetwo cia kũ-ensure agenda ya thirikari nĩ eka atĩa na nĩkĩo ngũgwetere tarĩu wĩra ũyũ wakwa kaingĩ nĩ gũka mathĩna mũno mbunge marĩa thirikari yenda maũndũ mahĩtũke. Nĩ ũkũririkana twarĩ na kĩndũ twĩtaga debt ceiling kũhĩtũkia aya twarĩ na thĩna wa Waititũ wa gũkũ Kiambu government yaku na mathĩna maingĩ mũno moka parliament nginya miswada ĩrabingwo nĩ andũ fulani. Rĩu as a whip ũhũthagĩra those strategies kũgeria kũ-ensure andũ nĩ marabuata. Koguo I'm sure those strategies nĩ kũhũthĩrwo neno na andũ matikeire tarĩ kĩa hinya kana gũbocwo tondũ ndũngĩhota kuachieve maũndũ mothe na gĩthũri aca ndũngĩhota. Speaker, tondũ we nĩ ũkĩarangagia na MC na to manyandaro ma bũrũri wothe nĩ ũguo magĩkwĩra nĩ marahutahutangĩrio ũguo tũthimo makerwo mwarega kũgera karaini gaka wahota gũkaga tigiti wa kĩama kana maũndũ ma mũthemba ũcio. Actually to nĩ thiagĩte county assembly ĩrĩa twaremirwo nĩ gwĩka mũcemanio wa ajumbe othe tondũ wa issues cia covid tondũ tũngĩabocirwo tũrehe andũ 2,300 gũkũ. Rĩu twahatũkirie tũthi tuone andũ assembly-inĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩaria nao candidly na kĩrĩa MCA ũrĩa njũĩ position yao nĩ atĩ ona matiranindaga gũtinda makĩtheretanwo nĩ mũndũ na nĩ marĩtie nani na makanjĩra BBI ona matirĩ na thĩna na report iyo ya BBI ũrĩa hana tondũ maũndũ mao ndakwĩra marĩa mothe our key issues nĩ cia addressirwo maũndũ-inĩ mau. Ĩrĩa issue iria ingĩ itũ kautu maũndũ tũrĩa twĩna tũtwaka andũ twitũ nĩ administrative na ngwĩciria no arikana ndĩna twacemania na prime minister hĩndĩ oka kuona leadership cia assemblies ona twauma nake tũkĩhana pressure nĩ akiugire ũrĩa twa agree na atĩ maũndũ maitũ marĩa meho no maũndũ administrative koguo mangĩdirwo na outside this process. Koguo ndigwĩte intimidation na ngwĩciria nĩ tondũ gũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma kũgĩa na intimidation nĩ tondũ korwo rĩngĩ nĩ tũkĩoete mũkondo ũngĩ tũgakĩoneka ta tũrire raini rĩngĩ no gũkĩgĩa na andũ no menda kũmenya nĩ nako tũragĩthiĩ no ngwĩciria assemblies ũrĩa maikarĩte na arĩa njarĩtie nao rĩ ndionete reke ngũcokie ikinya rĩmwe thutha hĩndĩ ya bill ĩno ya gũcenjia gatiba ĩrĩa yarehetwo nĩ Ekuru Aukot ĩrĩa ya punguza mizigo yahetũkire thĩinĩ wa bunge igĩrĩ tu bunge ya Uasin Gishu na bunge ya Turkana. Tukĩaragia ũguo tondũ nĩ ngĩkĩoya MCAs maigana ũna county cigana ũna rĩ nĩ makwĩraga kwari na mũtaratara wa thirikari kwari na pressure fulani kuma gwĩ thirikari he ũngĩ ũranjĩrire na ndikuga no account ĩrĩ kwa ranjĩrĩ nĩ mambĩtie gwĩka rehearsal no no rĩa China marĩa na tũmĩte kaũndũ keho ũguo nĩ maramenya kanyamũ nĩ gegũka rĩu twe nĩ mambĩtie gwĩka rehearsal ya gũtanuka ndikĩoĩ kana gaka nĩ kanya
ga gukiingira mugunda gukigetha tondu bill ni iragiuka ndigwiciria gacuri ati uguo niguo kuhana tondu ni bill ya Ekuru Aukot Constitutional Amendment of 2019 nie mwenyewe nenda kimithomire na ni twathondekete task force ya constitutional lawyers mundu gwitoka Muthwai Ganjo na Professor Odote na magiturorera nyamu iyo na even before ona bill yokite kuri assembly ni detire leadership ya assembly ciothe tugicemania ala Crown Plaza na tugiuka na magitwira this is a very bad bill uyu ni watho muru muno tondu ni uronania mathina maria mothe me Kenya no nduraheana even a single solution na riu kogo ithwe ona bill icio cigiuka kuria already ni nderite bunge kuringana na advice ira twaheo uyu ni watho muru na ndungiteithia bururi uyu tondu no kuiguithia ndurugo na ndoronania solutions hau hena kironda na ndirauga uria gikuhonio hau hena ithenya ndirauga uria riguthingwo kiria kingi koguo ndireciria ati horo wa ni kwaragia maundu maingi muno ma politician na gukoneka politician haria makoragwo tari obesha makoragwo metereire no maundu maya gacuri tuko tukimarora in depth na tukarora the larger interest ya bururi uyu na tukarora uria bururi ugaikara rucio okay haya ta hore oro uguo twambe tuikirie buriki hanini Karo anyina wa Mbeci aranjira okorwo he ihinda riega ria gutuika MCA ni riri ndiwe kana ni gukane maheni ni guko ngioria atongoria aya me haha uguo reke twambe tuikirie hanini